Rĩrĩa arĩmi mareharĩria nĩguo mahande mbura ĩtananjia kura, arĩmi nĩ morĩtio matigateng'erere mbegũ cia thogora wa thĩ nĩguo mahonokie mbeca, makĩrwo magakorwo na hathara nene gũkĩra mbeca iria marageria kũhonokia. Akĩaria monanio-inĩ ma ũrĩmi kĩharo-inĩ kĩa Njũkĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya mbegũ Kenya Seed Company augĩte thirikari nĩ ĩkũnyitĩrĩra arĩmi no nao no nginya mehũge tũrĩa nĩme. Na nĩ twavota kwaria na arĩmi mingĩ na twamera marorage matikenderue mbegũ iria tũreta fake seed kana mbegũ iria itakinyanĩire ikĩro, na nĩketha mavote gwĩka ũguo tũkamera mathiĩ kwĩ agent mitũ na mathiĩ kũ nduka citũ na kana kũrĩa NCPB tondũ kũu nĩ tũigĩte nduka citũ ũrĩa tũkĩiga mbegũ citũ. Orĩtie arĩmi mahũthĩre ataaramu a ũrĩmi na rĩera makĩhanda nĩguo mamenye irio iria mekũhanda kũringana na kũrĩa mũrĩmi arĩ. Ningĩ nĩ tũcokete tũkera arĩmi mamenyerere tondũ nĩ ũndũ wa climate change kana ũrĩa weather ĩracenjia nĩ gũkoretwo kwĩna mũcenjerie wa mbegũ, koguo kwĩna kũndũ kũrĩa tũgakorwo tũkĩmabe advice kũringana na mbegũ ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũbanda na kũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũbanda na mbegũ iria ingĩkorwo ikĩmenya i climate smart. Nĩguo mbegũ ikorwo irĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ithũrimagwo kana irĩ na mĩrimũ. Ũguo iria tu njega nocio ciĩkĩragwo mbagiti-inĩ nĩguo cienderio arĩmi, handũ ha arĩmi kũhandaga mbegũ kuma magetha-inĩ marĩa magetha. Kama kampuni sisi tunaweka sana uzito wetu kwa utafiti na tunahakikisha kwamba tuko na products ambayo zinaweza kutolerate ugonjwa, zinaweza kuwa na mazao na mwishowe tuko laini pamoja na mwito wa serikali kuhakikisha kwamba there is food security kwa hili nchi. Hĩndĩ ya monanio macio, nayo thirikari ya kaunti ya Embu yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhũra mũrĩmi njeki, ũrĩmi arĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. Kana tuge ũtaramu ũrĩa andũ marĩ naguo nĩ mũnene mũno gũkũ Embu, atumia nĩ marahota kũthondeka yogurt thĩinĩ wa Light Industries. Ũkona nĩ marathondeka nginyagia mũtu wĩna very wĩna high value wa mũgĩmbĩ wa mũkombi magekĩra mbagiti-rĩ. Twĩ ta county government nĩ tũkũrũgama nao number one tondũ nĩ magĩa na cheap credit kana nĩ marahota gũkorwo nĩ marakinyĩra mbeca cia ngarama ya thĩ na nĩkĩo tũravingũrire wa wondi ciothe tũguo wondi ĩkorwo ĩna sacco. Itanya rĩa thirikari nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi bũrũri-inĩ na nginya magetha nĩguo bũrũri wĩhũnie handũ ha kũgũraga irio na nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.